thĩinĩ wa thimo ngĩthoma 18 mũhari wa 10 akiuga atĩ rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo, nĩo mũndũ mũthingu ahanyũkagĩra agatonya akarema gũkinyĩrĩka. Aratarĩria rĩtwa rĩa Jehova atĩ ta nyũmba ya hinya ĩtangĩenyenyeka, ĩtangĩinainio, ĩtangĩhutĩka, ĩtangĩgwo na kũgĩũka maũndũ marĩkũ. Atĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ manatitherũ rĩo. Na Musa nĩ ũkũririkana akĩra ciana cia Isiraeli harĩ maathani marĩa 10 mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama ya 20 kiuga na manatitherũ ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ. Na ithuĩ tũkĩoerera tũkĩina rwĩmbo rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru na amana nĩ rĩamũre, nĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩ hinya. Nĩ rĩtwa inene na rĩ hinya. Rĩu rĩ akaiga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ rĩtwa rĩrĩ nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo rĩ, haha nĩho mũndũ mũthingu ahanyũkagĩra, haha nĩho tũkũrĩra. Rĩrĩ rĩtwa twarĩkaĩra tũkahona, rĩrĩ rĩtwa twarĩkaĩra maũndũ maitũ makagĩra, rĩrĩ rĩtwa twarĩkaĩra Ngai agatũririkana, rĩtwa rĩrĩa Ngai twarĩta na manatitherũ maũndũ manene mekĩkaga, to maitũ, to mandũ arĩa twĩtainwo, to mandũ aitũ, to matũra ritũ, no nginya mabũrũri ona gwata thĩ yothe. Na nĩ tũbatiĩ kũrĩra harĩ rĩtwa rĩrĩ. Nĩ manatitherũ rĩtwa rĩrĩ rĩ hinya mũno makĩria, na arĩa othe moragĩra harĩ Mwathani, arĩa othe maikaraga hakuhĩ na Mwathani, arĩa othe marĩaga mũri hakuhĩ na Mwathani, arĩa othe moragĩra harĩ Ngai matikinyĩrĩkaga, nĩ tondũ Ngai nĩ amarũagĩrĩra, nĩ tondũ Ngai nĩ amekaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo, nĩho atheru othe moragĩra makahonokia mĩoyo yao. Na rĩrĩ no rĩo Sami kĩaria-inĩ iria akiuga nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe, nĩ rĩnene, nĩ rĩnene, nĩ tondũ nĩ rĩkaga maũndũ manene. Ta kaĩra rĩtwa rĩrĩ mahinda maya tũkĩrikĩria wone agĩgwĩkĩra maũndũ manene Ngai ũcio mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Ameni.